Nikigiriko na maithori ma family ya Edwin Ndamberi ya kugira mwana wa uhoro na uria kuhithukite ati oragirwo na njira ya kuhurwo rithathi mothe-ini wa Sabasaba. Arata na andu a family makiuga ati mwana wao arakuire tuhu na maabitha borithi marenda kuhithania na uthuthuria ukuona ati hau kabere marutite riboti mugaru na uria kuri. Nginya ni harakinyite handu thirikari igatuma nginya pathology uria atagiriire na ni twatuika wa gutumirwo pathology wa thirikari ni turabatara tuheo kihoto kiria kiagiriire tondu undu ucio nginya ona DCI mari oho undu ucio ugikika na wari illegal utiari wa kihoto umuthi ni rio gwekika uhoro wa postmortem wa kihoto. Maugite ati no maguthie na mbere na guthingata kihoto kia mwana wao na kuria moritie thirikari kunina njuragano ya ciana kuona ati ni iratiga maithori ma ngororo hamwe na ma meciria. Tondu uga no hoyaga Ngai ri niki utangithie thi uthie thi tafadhali we andu aya uri emergency mwana ici ni guthira ndaguthaitha ciana ici na future utoro we ho no agiriire no ciana ici gatitwo short ni rithathi ri ucio tio solution ndaguthaitha ona we nyenyekea president ona we nyenyekea ndaguthaitha Ngai imwe ni arona no undu uria thirikari ireka ma itireka uria kwagiriire ona ni kaba kuthikaniriria na mathikiririe ciana ici citu uri iruga tondu ma ni tutete ciana nyingi muno na anake ni ituge cia gutirira bururi. Nakuo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya thibitari wa Kĩrũgũya nĩkuo family ya Peter Macharia ĩgĩire na ihomoka thutha wa mwĩrĩ wake gukorwo ũgĩkwo thuthuria thutha wao gukorwo magirĩkĩte kwa ihinda nĩ kwaga mũthuthuria wa mĩĩrĩ. Family kũhetũkĩra wakiri wao maugĩte atĩ mũriũ oragirwo nĩ maabitha a borithi makiuga atĩ nĩ magũtacũkia makinya ma gũthitanga rũhonge rwa borithi oro hamwe na thirikari. Kuringana na utarĩria wa ndagĩtarĩ arauga yari excessive bleeding ni undu wa rithathi iyo uria yaingĩrĩire mugongo na ikiumĩra na mbere koguo ni undu wa force iyo mwana ucio ni ableedire thĩinĩ na nja. Wamenya na ukweli ni ati Macharia oragirwo ni rithathi na rithathi yaikirio ni mũborithi na thutha ucio Macharia akiura makiria na niunekangire mbaru ciake na nikio Macharia tutigire tuge kiu ni kindu kirio ni ikinya rimwe. Next tugukinyithania na IPOA na other investigative authority to make sure ati kiboto kia Macharia ni kioneka. Macharia atanyĩtwo gũgathikwo mũthĩ-inĩ wa Jumatatũ kwao Kagumo. Na riu magitwira batina kigirio na kĩrĩkũ ya guthika mwĩrĩ ingawanje ministry ya IPOA ni atu promise ni megukinyana na undu ucio nginya kihoto kia mwana witu Macharia kioneke. Ni twarige gukonfirm maundu aria mothe matumire Macharia akue na twabota kualliance na the church that is the father in charge wa Kagumo parish atwakonfirm ati mathiko magakorwo ma Monday. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.